Ikiho gikoragwo hitho-ini atoi matoire magiethaga onawe ni wita mutungatiri ni urona kiundu ta kiu ndu tuikaraga guku thi ino gutiri mundu ikaraga iguru agoka guku weekend riu tukiria guku ri magu akiri macira mamwe maria turwaga namo ini ukaigua mutumia uturaga thimu-ini ya muthuriwe acacaga mikururaga agietha gitumia kingi uria kirerirwo ni muthuriwe akiasiumu he gitumia ona ndakionete ona ndakioi ona endaga kumenya ni kiiru kana ni githaka kumukira no ndakioi tondu na ringi gitiriho ni assumption na no kuri athuri mari urimu ucio wa gwiciria muka ni mumbe ni githuri kingi gikoragwo meciria-ini make kigiragia nginya ngurire muka ngari ndagathiage gwi githuri kiu nginya mutumia akagirio guthie wira ndakombwo tondu etikitie atumitumia athie wira ni aguthi kumbwo ona mutumia mucii ahuragirwo thimu thutha wa mathaa meri uria kou riu niki ureka ti kwendwo ni nyamu twitaga na githungu stalking mundu ikaraga agigukinyagira ou ukiuma ugikinya gwaku nyina mucwa kuhurire thabari inya riu weha ni twahituka state house twagugiuka wauga ni twahituka agakuria kamwe nau tondu agitua gitumia kiu kiki asiumaga no kone kio kuite you know those assumptions are very wrong ni kuassume na kuassume mwarimu mucwe ni ugwati ukoragwo wi munene muno tondu hindi ria twegerekereria maundu na tutire nama nikio itagwo assumption because you have no facts. It is not the truth. Yes. No kiundu tu no bisha tu emeciria-ini maku. Hindi atwegereria maundu uguo twikoraga ni guthukia twathukia maundu maingi muno. Yes. Na ni kwenda gukwira mwarimu mucio hindi ingi ni twagwitire uhoro wa indo twetire mogwati ma kwigereria. Umwe wa mogwati ma kwigereria mwarimu mucio ni uria mutumia kana mundu ume atonyaga thiini wa kihiko ageciria mundu uyu na akorwe na kauru kanini ndirona ni nguthie kumuthondeka. That's an assumption. Kaundu kau urona mundu ucio kona gekoru utanatonya kihiko-ini umenye oma ndukahota gukarunga we ni we ugacenjia niguo hote gutwarana kauru kau. No uria tumia mathondekaga tondu ni ahoi ati you know I even speak in tongues ni ni thiomaga mathanya goco ucio ngamuhoera akahonoka tuthiomage nake na ndie ngataura we ni we ugacenjia uhote guikaranagia na muriu no uhote guikaranagia na munyui wa bangi umenye uria uriikaranagia nake kwanja riria wahoya ukoraga riria uhoete muno akorwo aranyua gacuba igiri aroka na kireti aranyua gatobagiti twiri riu aranyua tutatu icio cietagwo red flags. Ungiona mundu agiika kaundu utangienda gugakorwo nako kihiko-ini iyo ni indicator mundu ucio mutikahotana thutha-ini. Andu meciragia ni ngamucenjia oma agimakua matare ma mucenjia koguo ni utiga ni assume ati kaundu gaka ni ngacenjia ugakora ni karema ati riria urahoya muno niguo aguka na kireti. Oh yes. Hindu anyuite nginya karuta fujo na riu ningi ri hindi ugwati ungi wa kugereria maundu maya mwarimu mucwe ni ati ringi ni tuteaga opportunity cia maundu tungihota gwika ni undu wa kuassume. Tariu uguo kwa muhano no wone wira utangathitwo ngathiti-ini genuinely andu acio maracaria mundu wina qualification icio mandikite no tondu uria tuassumaga utari na godfather nduri wira ungiona ukarega ku apply. Ni njui mundu wa apply wira wari wabataraga very high qualifications no we ari na diploma akiuga nie ni ngugeria ndirakwira ageririe gugikorwo gutire mundu wa degree wa applyite gutire mundu wa masters wa applyite na diploma yake agitwo interview makimuria ciuria makimuria agituika we wiki no we ora applyire wira ucio na ni mamuhe wira ucio akirwo do you know twekirire wira uyu ngathiti-ini na gutire mundu ungi ura applyire you are the only applicant and so tugukwirira haha wira uyu ni twakuhe tondu na tutikire na mundu ungi tungiuga twetereire we nowe na qualification ici ciaku ri no itumi hote wira uyu utige kuassume ndungitobora. Riu andu aingi monaga nginya mawira mau ma advertise gwakarega kugeria tondu wa gwitikia thiku ici utari na corruption utari na ungumani urahuthika handu nduri wira ungiona na ni maheni ni kuassume. That's an assumption. Wona wira handu ugitangathwo na ni wona wina qualification geria wira ucio no ukone gwo wira waku. No assumption itumaga andu mate search opportunities. Mwarimu mucio ukona kabao kandikitwo plot for sale na wina bia cingihota kugura plot iyo
no tondu wa gwiciria broti ungiona ikiritwo kabao ni mikora ukarega nginya kuhura thimu iyo ungi akahura akaria na mwene akamwira nie mwene ni njikirite kabao kau eka due diligence atwiria wega agakora nima uyu niwe mwene akagura broti na akagura raithi atagereire he broker tondu wa kwaga ku assume. Assumption mwalimu mucwe itumaga mundu atige kindu kiega ni undu wa ku assume. Umuthe mundu uri okuinukia milioni ithatu ni mundu uteko assume ati kwiragwo mbeca icio ni cia mikora oige nie ndiko assume ni ngutha irire igana ndiko assume ni ngugeria oigwe etirwo milioni ithatu. No assumption iraga mundu no mikora ta mikora iri ingi ni undu wa ku assume gwake akaigwa mundu ungi wa hotana ni wega muno. Na haha kiria ni haritu haha urauga atiriri ati mundu ni akwaga gukwira undu ringi hindi ria wahitia kwirage ona ni wagirirwo ni gukorwo uwe. Yes, ona urakimenya uria uranjikire niguo atumia moga ndu uramenya uria uranjikire hindi wa muria mwana wa mwaneki thina niki ningi ndu uramenya uria uranjikire ndu urakimenya atia yusi natari undu akwirite na niko assume arassume ni uramenya ni agagutua mind reader ni wa hakiri ni wa kumenya uria andu mareciria mundu akassume tu na ndio by the way hau ni wega riri ni wega utitirithie tondu ko assumaga mundu ni uyu uri ukwendaga ni uyu uri urenda no tamwirite kana ko assume ni uramenya haria thina uri ni wega gutigagirira ati mundu ni amenya ati ndungimenya utari mwire. Ona muthuri akiuragio ni mutumia riu tondu ni wathie ri tungiurio tungiuga wathie ku na guku urakimenya kuria ndathie ku ndutakiru kundu njirite wathie ndagithia haria mungero ati ni uramenya kuria ndathie ni uramenya kuria ndathie riu mauthe makiri kuo maingi mako assume na ni uhoro gwati muno. Riu ndakwira atiriri ngirikiriria ati andu angi tumenaga mwalimu mucwe tutire na gitumi kiiganu gia kumamena tondu no muhuhu twaiguire kuria bingi muno tumenete ona riu uguo no ukorwo he mundu tangienda kuigua ndeto ciake ikigwetwo no ingikuria kana ni uri wamuona unginjira cha tutire twakuhaniriria no kimuye atia ndeto ciake iria ciaragio ni andu uguo ri kuigua ona nikio njiraga andu memenyagirira muno maundu mari uraigua na maundu mari urona tondu nicio njira cia gutonyia maundu thiini waku maundu mari atoi maingi magereire matuini na mangi magereire maitho-ini kiria wonaga na kiria uiguaga maya ma kuigua ri ni hari mundu umwe wari muthomu muno miaka ya tene na muthuri uyu ri ni uyu ria maundu macio etagwo Socrates ni uyu ria maundu macio matestagwo mundu angigoka gukwira uhoro wa mundu ri akwire ndiraiguire ri abomurie wina ma ni uhoro wa ma riu angikwira ndiraiguire ri koguo ndari nama no mucene ungiaratambia no mucene tatareke gwire ndiraiguire atiriri kugweta kiugo ndiraiguire ri iyo ni kindu kia mbere wambe umurie wina ma ni uhoro wa ma angikwira ndiraiguire tigana na uhoro ucio na mundu wothe ndagakwire ndiraiguire niguo wona warikia angihituka kwira ni uhoro wa ma ri ni hari kigeranio kingi ni ukumuria atiriri undu ucio ri ni mwega kana ni muru ugikorwo ni undu mwega ri thie na mbere ugikorwo ni undu muru tigana naguo undu wa gatatu no undeithie kana ni uguteithia ni uhoro ucio urahe ri wina uteithio riku wina uteithio handu riu ndui maundu mangi meragwo matiri wina uteithio handu wona hetuka icio ithatu ri ni uguo mwire riu he horo ati ndiraiguire Wandaro wina makana nduri nama ni kuigua ndiraigutigana naguo riu maundu macio ni maundu ma bata muno uhoro ria wa mwalimu mucweri ni atiriri ni undu wa kwa assume ri twanaheana nginya thiri citu kuri andu aria matagirire ukiassume ati mundu uyu urahe uhoro uyu ni mundu mwega ni mundu mwihokeku ni mundu ungihokerwo thiri ri ukamwira kaundu gaku ga thiri muno ni undu wa ko assume tondu mundu ucio ndagirire kuheo ndeto cia thiri ri ugekora ni weanika weanika ta mwambi wa rua uria kwiragwo mwambi mwambi wa muigi wa mwatu ambaga kwianika aikare hau uguo onekana mwatu ucio ni ukugwa
kuo nikuo kwianika ugakora we yanika ta mwambi wa mwatu ni undu wa kwaga gutwiria na kwa assume twanahe andu thiri citu aria matagiriire undu uria ngiri ni ati hindi iria yothe tuoya ndeto ciene taguo wiga uhoro wa muhuhu ri yes ne tuikaga ona ithui akuoya wrong information tondu uhoro wothe ungienda gu prove ati ti assumption ni uri kigeri kiaguo toguo wagweta Socrates afagire yes na riu ri ndirakorire atiriri njira iria ya bata muno ya kwenda kumenya kana ni urassume ri ni kwiyuria ciuria iria cietagwo logical questions yes kaundu gothe ungienda kumenya kana ni urassume wiyuria ciuria cieho cia bata muno kiuria kia mbere mundu eyuragia ni atiriri uhoro ucio ri mayaguo ni iriku nigetha umenye kana ni urassume tugitambetie muhuhu muno ni undu wa ku assume uguo turauga niguo kuri na ni uhoro wa muhuhu abo twerie mayondo ucio warikia gutweria mayondo ucio ri ni wega gwika undu wina mayaguo wambio twerie mayondo ucio tariu ri turigeta gukora handu jamu muthiru makinjira atiri ino ni jamu akinjira turagarurukiro haha na tondu we wari na kibara na ngari ni yake ri tutiambicanire akigarura ngari hindi aragaruragia na kugarura ri ngari ni ciathieta mita 10 ngimwira to korwo ni kaundu kario haha ta mita 10 mbere itu kinjira jamu ya guku ni ndimiui yes ikwanjia tugeraga njira cia mukato niko assume agitonya ngari na njira akiassume yes akiroria ngari njira ya mukato oriri twakira mukiro uria tondu ona ni tuguthie wrong side handu niguo tugatonyeri twi handu kare maiguru tukirora tukiona mbere ya haria tuma ri hatire jamu nororie thukiire hau ngari gagicoka reni imwe kuma hau ngari rathie buruguto no njira iria twagera andu aria marumirira jamu ni mukuhura mathaa meri tugukora marikitie mihango iria kumatwaraga Nairobi assume jamu yo no iria koragwo ho no koroni aka due diligence gutwiria kwega ni angionire ni rori thukiire haria ngari he jamu tondu irathie reni ithatu ciakinya haria igatwika igiri ni undu ucio twarumirira ni tuguthie uguo niguo kwa assume gutumaga mundu weke njirigite kuigua Benjamin Wangari akimemerekeria ritho muthenya wa mande jamu-ini yes ati agerire kundu akora bara ni hinge ni mahiga na gutire wa kungania na ni kiroko ko assume jamu ino ni njui haria njuragira na hau auga kurora uma wa ndeto iyo yes andu aria makoragwo mari administrators egari yes ginya nituwe muhano wa thukuru yes ndandiraga na mucene ni agoka akerwo murutwo munari mwarimu tamurore muno tondu ni asinikaga ni oraga nja wa thukuru kana ni ekaga yes mundu tari administrator mwega ni ko assume ogwerwo nima no riu hau ni wauga tweria uma wa ndeto ino atwiragio na ndiakuhe mweri yes agitweria nake hindi ria akareact ena uma wa ndeto iyo riu ri kwa assume ku gutumite andu ingi muno magerekero nyingi muno mundu agathie kilomita nyingi ta icio twagweta akiassume kwina jamu na gutire na you thiko icio nane kwa huthiro ngenda kumenya kana kwi jamu ri just go to Google Map othie Google Map usearch haria urathie na wandike fastest route to search and such a place fastest route to Royal Media Services ukuheo na wone na haria kuona hena karangi gatune ukamenya iyo niyo jamu yes ni undu ucio thiko umuthi ona gutire gitumi kia mundu kwa assume undu tondu kwina njira ongegeria undu uria ungi wa gutigirira ndona no avoid assumption ni kindu gitagwo listening keenly yes ndeto icio uraheo mwarimu mucio cithikiriria keenly ukiyuragia ciuria na kuu thiini hindi uria yuria ciuria ni uria yuria ndeto ici ndiraheo ri ndarikia gucimenya ngwika atia nacio ati listen keenly ni guthikiriria na kinyi nduka assume abo thikiririe thikiriria na kinyi uheo horo ndore ngena mundu ni aheagwo horo mwega uka assume ati no ndeto iria cia borojo ni thikiriria mundu wothe tega matutambawa thikiriria wambite gukira ki uthikiririe nigetha uhote gutua matua mega no nduka assume tondu mundu ni anerwo na hau urathie ri hena irima thikiriria wega uria irima riu riha rikugiria thie naki niguo hana ugathikiriria wega
ona hari ndiraiguite president wa tene Kibaki akiuga atiriri yes ona ungikona muguruki muthikiririe hari okoigo ndiuka na uri yes hari okoigo akiuga na andu aingi maugaga atiriri mundu ari matumeri eni na kanua kamwe nigetha igue maria maingi arie manini niguo koguo thikiriria wega no thikiriria mundu ucio urahuthia na reke ngwire yes guthikiriria ni umwe wa maundu maria mabata muno mwarimu mucio in fact in a near future ni tuka discuss guthikiriria ni gwika ati na tora nduingi macima ni mathikagiriria na matithikagiriria ni kuigua maiguaga hari utigani wa kuigua na guthikiriria na ndeko cio ndigukiria hau undu uria ngiri point over a single fact he hindi uheagwo kaundu o kamwe tu ta kau twagweta no karugama nako no kwina maundu mange maingi manginoria kaundu kau umenye kana ni ko assume kana ni uhoro ungituika uteithio nona githe tikwirire nginya andu ingi ni mana assume monete opportunity gatheti-ini akoiga ici no iria mekiraga haha for the sake already mundu ni mwandike wira-ini uyu ungiona magitangatha haha ona ni mandikanite ni ukoro ria wao na ringi ni kindu very genuine mundu akarega kugeria agate opportunity no aigua horo wa gutwiria maundu mange maingi manginoria undu ucio gukira kurugama na kaundu kamwe tondu ringi mwarimu mucio eri wanacemania na mundu ukona ni aratuguga wona mundu agituguga ri twasiumaga ate ni muriu agikwa mundu ucio ni thiurura mundu akona kurware murauni ena thiurura ni hindi imwe ri ni ndathire gukira bara haria River Road uria mundu akiraga bara ngithie gukira bara ri ite uria mundu aroraga ri ngiona mutumia urenda kungerereka agwe bara ni ri ngiona mutumia ni kugwaragwo ngihiuha ngithie ngimunyitirira kumunyitirira ndakorire ni mutumia murata wakwa muno na ari muritu ari nanda erereka kibeti ni kiagwa tondu anigira githe kibeti gitiuma kiande ni kiagwa ngimunyitirira ngicoka ngioya kibeti ehugura akiona nini o rimwe ri agikorapse na agikira ngita mundu ungi wakira ngimura ndeithia tukiria tunyita mutumia uyu tukimunyita tukimutwara kiruru-ini haria posta ya Ronald Gara no ya Tomboya tukimutwara tukimuikaria hau hari supermarket yari hau mundu ucio akijira tireke netagwa Sunbeam ndiuka ni gwetagwo tiarizikana akijira reke tumugurire glucose haha ndagakorwo ni hinyaga ngimuikaria na kibeti giake ngimuria ayu okay akijira ndaigua thiurura ngimwira kiambio relax muthuri akimurehera ka glucose ni mundu anga gwitu undu mutumia gicuna ka glucose tugikaikara nake hau ngimuria kwenda ngutware tondu uguo wahana ndingigutiga akijira haria guthiaga ngimwira ni sawa tuguthie kahora titari wingia murire kiangire ngari tugigithie kahora ngimutwara haria thia titari wingia murire ogere mutoka ni andu igana mwarimu mucio mana collapse toguo akagwakaga mundu wa mumenya andu magathondeka ni muriu andu magathondeka ni gwitua ni kaigana mundu anakorwo ni murwaru andu makasium ni gwitua bina ngerekano ya muthungu mahitanitie na mutumia wake uri andu mahitanagia hindi na mahitanitie ri muthuri iguru mutumia ethiri mutumia akigwa ni agire hinya akioya thimu akihurira muthuriwe na muthuriwe iguru mutumia ethi nyumba gorofa na guku thi mutumia ni ariganirwo ni kuinihira arenda inihira ona mahitanitie muthuri ndangiaregire kumurehera inihira mutumia akihura thimu na ni araigwa ni agire hinya ndangiota kwambata ni agire hinya akimuhurira akirega kuya akimutumira message akimwira kindly pass my inhaler I'm in a bad condition agituma ka message muthuri akigwa ka message ni kaigira tondu aria mahitanitie akimenya ndikukarora aikurukire thi agikora mutumia arutite muhuyu agicoka kwambata guthie kumugirira inhaler kumurehera ni wagwitirio ambulance ambulance-ini akihuruka muthuri ucio ni umwe wara ndirakorire maritie thina wa ku assume aheanite uria asumire to ni mahitie na mutumia ni mahitanitie na mutumia ndekwoya thimu yake ndeguthoma message yake tondu wa ku assume
na njiraga andu taruo na mwahitani na mutumia waku mwarimu mucwe umenye tiri ya muico na tiri ya mbere ona giki gitumite muhitanie ni murihitania ringi thutha uyu ni mukuiguana no murihitania ringi tondu tiri ya muico tondu wa mathano meri matiaga gukongorania mutikire mathano ai no thimu yo yugaga andu eri maraikarania handu hamwe ri matiagaga gukuhutania no na mwahutanio kamenya ti wega kwa ciuma undu mamwe muthuri ucio andikete akauga he regrets ginya naiguete tangi commit suicide agunirwo ni atarani kumikaria thi kumutara atige kwi blame kuona tariwe woragire muka ni kurega tu kumutwarira inhera na niwe mutumia wake ni asthmatic ni ahuthagira inhera ko assume ni wega muno tugicokereria ni tukumurika ndeto eno yako assume maundu na ni njira you see tiga ku assume to mundu ucio ni mutarani ona riu ndirona andu marahurira thimu ndi haha to ni ari namba yakwa arahurira ndi kwa inoro ngiariria bururi mugima na thi ngima no igwa turaiguo nginya ciato no mundu ni arahurira ndi mwere thimu ngiaragia kwa inoro ndige kwaria ndi mwere assumption to ni ari namba yakwa yes ni murata ahurire riu no na kaingiri ni maciumaga tondu uri mukurinu ri ndwagireirwo ni kuhiukerwo ona ni kanona kaundu kage ndu makuaga ate ona tari wageirwo na gukwira he mbeca ndina ngaragu ona na beno heanaga haha inoro ri ira heanaga andu mandumire message ri andu ingi aria huragira mwarimu mucio akire andu amaheni mundu ranjiro ararire thiku ithatu ena mbira thitare remetwo ni kuria mwana wake ni araingatirwo cukuru ni marahingeirwo nyumba mathina macio ni nditeithagia ni heanaga mataro nditeithagia mathina macio mambia na andu aria mena ngaragu ona ingiruta kumbia ta icio mwarimu mucio riu ni ndu wa kindu gitagwo assumption mundu ageciria to ni agia namba yakwa ndi mundu mukigu muno ahura njire ni mararire ri no mbia ngutuma ntite ku you see niguo aya riu undu uria ungi ugutuma to avoid uhoro uyu wa assumption ri ni ati they stop you from taking responsibility for your own mistakes. Assumption itumaga utue totally undu muru wikite ugathondeka tari undu wa kawaida ona tukiuga mugikuyu kwa jahitetie muno akauga kuhitia ni kwa jamba no kwa assume ati wahitia handu ho take responsibility ya mahitia mau maku ugathondeka wi jamba nikio wahitia ona ndreciria atiriri wahitia ndungitikira ni wahitia na ndugwikua ta wahitia oh yes take responsibility of your own mistakes. No assumption itumaga uthondeke ringi ukauga ona ndukire mundu ona kawahitiria au no getikira guthie na mbere na muturire itikira to take your own responsibility oguo weka akoro ni undu weka uru urunge wike wega akoro ni kamwario wa gweta koru shokera no gugu ria kwagiriire na uge sore ona andu angi ni mauga tiga ni hanini ndingie tiga ni hanini undu uria ungi mwarimu mucio undu uria ungi moru muno ri wa assumption ri iguturagio kwamite in the past ugaturaga uririkanaga to niwe wekire uka assume nduri undu ungi ungihota gwika mwega kuri ucio ni akire ni mundu uria wagoire form 4 when you label yourself as a failure you'll never achieve anything in life tondu kigeranio kiu wekire wagoire mwarimu mucio kiari kia hindi iyo tano ni ndekire form 4 1985 ingikorwo ni ndagoire ndindagio hau ri you see ndwagireirwo gutura we stuck in the past no do assumption ni muiritu uria warutire ihu ugatura kwamite hau ukionaga mehia mauto tangirekerwo forgive yourself ona Ngai ndiarekanagira mehia matune kwimiria gakaraku wirekere na witikire gutindika muturire na mbere utige gwitikira guikara hau kwa assume ati ni wahitirie kana ni hahingicanirie ukakwire gugaguturia na kou thutha ukaga guthie na mbere you get stuck kaundu werirwo ni mundu negative ati ni werirwo wi matu mabage ugatura hutagia matu na ni mundu tu akwirire na mundu ucio ri tiwe wege thimi kia matu mega na moru ona ngionaga ni hari muiritu ugiaga mwana yes na arora uria hathiri akeohera na akariganirwo ni ndeto na akanjia muturire ungi no kagira nginya gukira aria matacigeire hindi iyo ndake kwegera kana njega yes andu aria maingatirwo na guko mabore viti maria mari mathirikari hindi ya shamba system yes moima ku tondu maturaga makite nyumba cia nyeki
moimaga magathie mutito makarima magathie kuria kungi mite yanene haku magathamio magatwarwo kuria ratemirwo makarima riria maingatirwo kou kwari na ngui nene muno marutwo kou umuthi uyu andu acio maingatirwo kou aingi ao ni marandirodi moimire kou magithie makigura tuburoti twaraithi twa 10,000 20 agiaka mucii wake hau na akigiaga taito akiona ne hanene muno agiaka tunyumba twa gukomborithia akianjia gukomborithia akigura buroti ingi akiuma hau agithia akigura mugunda agiaka nyumba ya mahiga mateithikire ni kuingatwo gicagi kumatwaraga nyumba cia nyeki no assumption ye guturagia in the past ekwiraga nenie ndekirwo nenie ndarumirwo nenie mundu uria nenie ndateirwo nenie ndaregirwo nenie ndabutirwo wira no uhote kuma hau uhote guthie na guku mbere undu uria ungi ni ati assumption is a lazy behavior tondu twerana ungienda kuma assumption ine ni gutwiria undu na kinyi nigetha undu ucio ugacire na riu ningi ri no wega kugweta atiriri ati ni mutugo muru toguo toiga na riu it also forms a poor character igatumogia na character njuru ya kwaga gutwiria maundu ukaigua kaundu tu ndukwenda kwenjera na kinyo kasu muguo niguo kuri waigua Wandaro maitenite na mutumia wake akiuga atumia ni ngui nawe ugathie we atumia othe ni ngui urorage kana uri kugukuga ati assumption ni tuma mundu akorwo ari lazy ari lazy na kaforma poor character yes na riu ningiri assumptions nyingi ikoragwo cie mahitia-ini no wega kugweta atiriri assumptions ni njuru tondu they cause unnecessary stress tukassume kaundu gagacoka gakurehera stress thutha-ini na riu ningiri ona ni thukagia mathaa na energy it's time wasting and energy wasting assumptions they bring about missed opportunities they lower confidence and they bring about self doubt kwa assume maundu makaga gukorio kwendaga they cause us to offer wrong information tondu raiguire kaundu urassume nema nawe ukanjia ugatambia ukaheanaga ndeto itari nginyaniru na ni thoni muno they create non-existing obstacles maundu mangi ugeciragia ndungihota gwika tondu wa assumption uga create non-existent obstacles kindu gitari ho we ukassume gatakiho gia kugiria uthie na mbere ukinyanirie muturire waku mwalimu mucio ndi wega riu ndakwira ndauma haha wanacemania na mundu ukona ni aratuguga wona mundu agituguga ri twassumaga ate ni muriu agikwa mundu ucio ni thiurura mundu akona kurware murauni ena thiurura ni hindi imwe ri ni ndathire gukira bara haria River Road uria mundu akiraga bara ngithie gukira bara ri ite uria mundu aroraga ri ngiona mutumia urenda kungerereka agwe bara ni ri ngiona mutumia ni kugwaragwo ngihioha ngithie ngimunyitirira kumunyitirira ndakorire ni mutumia murata wakwa muno na ari muritu ari nada erereka kibeti ni kiagwa tondu anigira githe kibeti gitiuma kiande ni kiagwa ngimunyitirira ngicoka ngioya kibeti ehugura akiona nini o rimwe ri agikorapse na agikira ngita mundu ungi wakira ngimura ndeithia tukiria kutunyita mutumia uyu tukimunyita tukimutwara kiruru-ini haria posta ya Ronald Gara no ya Tomboya tukimutwara tukimuikaria hau hari supermarket yari hau mundu ucio akijira tireke netagwa ga Sunbeam ndio kandi gwetagwo tiaririkana akijira reke tumugurire glucose haha ndagakorwo ni hinyaga ngimuikaria na kibeti giake ngimuria ayu okay akijira ndaigua thiurura ngimwira kiambio relax muthuri akimurehera ka glucose ni mundu anga gwitwo undu mutumia agicuna ka glucose tugikaikara nake hau ngimuria ukwenda ngutware tondu uguo wahana ndingigutiga akijira hari eguthiaga ngimwira ni sawa tuguthie kahora titari wingiamurire kiangire ngari tugigithie kahora ngimutwara hari athia titari wingiamurire ogere mutoka ni andu igana mwarimu mucio mana collapse toguo akagwakaga mundu wa mumenya andu magathondeka ni muriu andu magathondeka ni gwitua ni kaigana mundu anakorwo ni murwaru andu makassume ni gwitua bina ngerekano ya muthungu mahitanitie na mutumia wake uri andu mahitanagia hindi na mahitanitie ri muthuri iguru mutumia ethiri mutumia akigwa ni agire hinya akioya thimu akihurira muthuriwe na muthuriwe iguru mutumia ethi nyumba gorofa na guku thi mutumia ni ariganirwo ni kuinihira arenda inihira ona mahitanitie muthuri ndangiaregire kumurehera inihira
Mutumia akihura thimu na ni araigwa ni agire hinya ndangihota kwambata. Ni agire hinya. Akimuhurira akirega kuya akimutumira message. Akimwira kindly pass my inhaler. I'm in a bad condition. Agituma ka message. Muthuri akigwa ka message ni kaigira. Tondu aria mahitanitie akimenya ndikukarora. Aikurukire thi agikora mutumia arutite muhuyu. Agicoka kwambata guthie kumugirira inhaler kumurehera. Ni wagwitirio ambulance. Ambulance-ine akihuruka. Muthuri ucio ni umwe wara ndirakorire maritie thina wa ku assume. Aheanite uria asumire tondu mahitie na mutumia, ni mahitanitie na mutumia. Ndekuya thimu yake ndeguthoma message yake tondu wa ku assume. Na njiraga andu taruo na mwahitania na mutumia waku mwarimu mucwe. Umenye tiri ya muico na tiri ya mbere, ona giki gitumite muhitanie ni murihitania ringi thutha uyu. Ni mukuiguana no murihitania ringi tondu tiri ya muico. Tondu wa mathano meri matiaga gukongorania. Mutikire mathano wai. No thimu yo yugaga andu eri maraikarania handu hamwe ri matiagaga gukuhutania. No na mwahutanio kamenya ti wega kwa ciu maundu mamwe. Muthuri ucio andikite akauga he regrets. Ginya na igwete tangi commit suicide. Agunirwo ni atarani kumikaria thi kumutara. Atige kwi blame kuona tariwe woragire muka. Ni kurega tu kumutwarira inhaler. Na no mutumia wake ni asthmatic. Ni ahuthagira inhaler. Ku assume ni wega muno tugicokereria ni tukumurika ndeto eno ya ku assume maundu na ni Shesheni hakuhe nawe.